Ni ngabana wa Nyeri Mutahi Kahiga atongoretie mihang'o ya kuhe aikari matuura ma Kameme na Kaga mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri irio cia makiria ma tani 30,000 iria ciumite wobici ya mutumia wa president kuri kamiti ya kumatha uteithio wa gutangikira aria magumirwo ni ng'aragu. Na mnajua mama wa taifa angependa aone watu wake hasa wamama, watoto wakiteseka. Ndio maana walisirikiana na gavana wetu hapa mpendwa, akatuma chakula ile inaweza kuwasaidia kidogo. Kahiga akiuga ati irio ici ikuheanwo kuri aikari a matuura maya na maria mangi marigicĩirie hamwe na macukuru aria ni hamwe na mitu, mboco, mucere hamwe na mitu ya ucuru. Na mutu wa ucuru na mutu wa ucuru turenda twarwo macukuru ciana inyuireko kwina juice itwarwo ko twina mithiguiti ikarirwo ko. Aria mamukirite uteithio magitaririe gikeno kiao kuna makoretwo na thina munene riri maruru ma ng'aragu mathiite na mbere na kuongerereka matuura-ini matiganite gicigo-ini giki kia ubunge. Tugacogeria ngatho Rachel Ruto tondu wa gutwiciria na tureta youth ni turoria uria turetha mawira mayuthi aingi guku matina mawira koguo no tungiheo wira no tukene na no tuhote kukuria itura riri. No makiuria thirikari kugathika mitaratara ya kumahe mai niguo ona matuku ma rucio matikae gwetagirira kuheo uteithio wa irio no mahotage kwihe irio ona hindi ya ng'aragu na njira ya kurima. Ni kuhotekeke itura riri riteithio na mai no mutungihota piu kukaga kuheagwo nigetha tutie guka kurumirira misande eno ya irio tikwera twendete muno guteithio turi andu erutiri no twende muno twejerwo mai tuheo mai na nigetha tuhote guteithika na njira ciothe. Gavana Mutahi Kahiga akiuga mena mitaratara ya kuhe andu mai ma kunina thina uyu na ng'aragu na giconoko kaimana. Riu turaria ri mbura eno yothe ni iguikuruka na mutaro uyu ure koguo tungiambiria gwiciria tuge ininaga na igutha githe tiguo tukauga ni twanyita section ino andu mebangite wega tukagura matangi tugoka tukarehe itangi ithe toto thiete. Kiribotera Kameme TV kuma itura ria Kameme gicigo kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri njitagwo wa Ngugi.